Mũcemanio ũyũ wa gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation na gĩkundi kĩa UPYA kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ ũmwe wa mĩingĩ ĩrĩa andũ a icigo itiganĩte maratabania ya gwĩbanga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation nĩkĩo kĩhingũrĩirie atongoria a rũgongo rwa bũrũri mweke wa gũtuma ndũgũ ĩno ya andũ maugĩte ona gũtuĩka matirĩ marutithania wĩra kwa hakuhĩ kũrĩ na maũndũ mamohithanĩtie marĩa marabatara ndũgũ nũmu. Let us work together from now on so that we start implementing transformative projects for our region. So you have the freedom to come and tell us all that you have to tell us because you are our visitors. We reduce insecurity amongst ourselves. We reduce, corruption in terms of, we plan our development together, both political and economic. If we combine and you give us avenues to invest, I can assure you we'll develop Kenya and Kenya will move to some of the newly industrialized nations and recover some of the missed opportunities. You know, in Kenya we have had so many missed opportunities. Atongoria a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri matongoretio nĩ Minister wa Kĩgĩna ũkũria Tani maugĩte kwa ihinda iraya matirĩ magĩa na mĩeke thirikari-inĩ na nĩkĩo gĩcigo gĩkĩ gĩtigĩtwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. We can no longer talk of marginalization. We can no longer talk of deprivation. We have no reason to complain because the people making decisions are here with us. On behalf of my colleagues, that we will make sure if the door is closed, we will open it. And we will make sure that you sit in that room, on that table, so that we can all discuss where we are going as a country. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, atongoria a icigo ici cierĩ meranĩire kũnyitanĩra magĩthũrima mũtongoria ũrĩa makanyita mbaru, no wa bata nĩ gũtigĩrĩra nĩ magakorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka thutha wa President Uhuru Kenyatta. Sisi tukishikana yote Mount Kenya region na ile handshake na nyinyi community hizi ambao ziko hapa na zile zingine mingi kutoka coast ambao ziko hapa, I can assure you tutakuwa ndani ya serikali. We also want to be part and parcel of the decision making by sitting on the discussion table, not on the periphery anymore. Sisi tunalia tukiangalia milima inabomoka na hatujawahi kuona kile imeonekana kwa sasa. Endeni mtengeneze milima, sisi UPYA tutakuwa nyuma yenu kufa na kupona. Siasa mbaya. Now we have a chance of making good politics so that we can improve our lives. Atongoria a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri manyitanĩire rungu rwa gĩkundi kĩoĩkaine ta UPYA kĩrĩa marahũthĩra gũtemania wendi wao kũrĩ atongoria arĩa maretha iturwa cia ũtongoria wa bũrũri. Tumechambuana na tumejua nani ako na sisi na tumetengeneza critical mass. 80% of our elected leaders are in this room. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hii block inashirikiana, inaongea shida zake, inaongea challenges za area yake, opportunities za area yake, na pia ikikuja siasa iweze kusimama pamoja ili itilt balance ya kisiasa. Gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩcemanio na atongoria matiganĩte igeria-inĩ rĩa kĩrĩa maugĩte nĩ gũthondeka ndũgũ na andũ arĩa marĩ na wendi mwega na andũ a kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.